Itũra-inĩ rĩa Mwiki mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi nĩkuo turacemania na Miriam Wangeshi ũrĩa wĩnyitĩtie mũthiori na gũkorwo arĩ nyina wa ciana 48 iria ciũrũraga barabara-inĩ o ũndũ ũmwe na ciana cia ndigwa, agatua itua rĩa gũcihe ũikaro o ũndũ ũmwe na gĩa kũrĩa na ningĩ kũmateithĩrĩria kũgĩa na gĩthomo nĩguo rũciũ rwao rũgacĩre. O ruoro rũgĩtema, Wangeshi akoragwo agĩteng'erania na mahinda nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici itinararĩra kana kwaga gĩa kwĩhumba. Wangeshi nĩaratarĩria ũrĩa akoretwo arĩ mumandũ kuma ũnini-inĩ wake, ũndũ ũrĩa ũtakenagia aciari yake arĩa mamũtũngagia haro ya mwĩrĩ, no ũndũ ũyũ ndũigana kũhuka ona rĩrĩa erũgamirie na akĩgĩa na mũciĩ wake. Ũguo ndakinyĩrĩire handũ ngĩhika na ngĩtuĩka nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũthuri wakwa mũno, tondũ nĩ ndĩrateithia andũ maroko mena thĩna tu. Mũndũ rĩngĩ ndamũkomborithia mũgũnda wakwa rĩngĩ na thĩna, ngoka rĩu ngambĩrĩria ningĩ gũtuĩka nĩ ta ndatuĩka kwambĩrĩria kũmũteithia, no ndathomithagia ciana nginya ndĩ gwakwa. Na ta ũrĩa aratarĩria, Wangeshi ndakoretwo agĩtungatĩra o ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ tu, no nĩ ateithũraga ciana iria irahahamwo kĩmwĩrĩ ona kĩmeciria nĩ andũ na gũtigĩrĩra kĩoto kĩao nĩ kĩonekana. O mwana ũcio okĩte gũkũ nginya mũrĩpe tondũ akomete nja thikũ 4 na nyina nĩ mũgũrũki, onganirio na haha nĩ andũ. Gũcoka kũmũtwara thibitarĩ arĩ mwana mũthũkangie mũno. No mũtũrĩre wake ũkoretwo arĩ mĩambato na mĩikũrũko tondũ thutha wa mũthuri wake gũkua, Wangeshi nĩaigatirwo mũciĩ gwake nĩ nyaciarawe na haha mathĩna makĩmwandama no ndaigana gũkua ngoro. Mũthuri wakwa akua ndokire Nairobi, ngĩingatwo nĩ andũ ao itarĩ nginya gĩkombe kana thani. Ngĩũka Nairobi ngĩaga mũndũ ũngĩndeithia, ciana ciakwa nĩ ciorire, ciana 3 igĩthiĩ street-inĩ, ũndũ itĩciragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ atĩ kũrĩ mwana wa mũndũ ũngĩhota gũkorwo aikarĩte wega ũngĩcoka atuĩke takataka. Na tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega, Wangeshi nĩaratarĩria mathĩna kĩondorita marĩa atũnganaga namo arĩ imathĩro-inĩ rĩake. He hĩndĩ gwakinyire handũ ngĩona rĩu ciana ici nĩ gũthira igũthira, reke thinga gũthwo nĩ ngari harĩa hetagwo Rwasambu. Nĩ ũndũ ũyũ nĩ mũndũ wothe warĩ Rwasambu, tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩona rĩu nĩgetha andũ manjũrage kabani ona ndute nguo na nĩgetha nyandĩkĩre Kidero ndakua nĩ tondũ nĩ mũregete kũrũmbũiya ciana. No na kũrĩ ũguo, mathĩna maya mothe matigana kũmũraga ngoro, kuona nginyagia ũmũthĩ nĩ ahotete gũcokanĩrĩria ciana 48 na iria ikoragwo ihocetie mũtũrĩre wacio harĩ we. Tarĩngĩ irio cia kũrĩa nĩ ciagire, ũrĩa ũrecira nĩ ũndũ wa kana kau gaku kamwe, ndĩciragia nĩ ũndũ wa ciana 48, ũrĩa ũrecira nĩ ũndũ wa mwana ũmwe thĩinĩ wa secondary, niĩ ndĩrecira nĩ ũndũ wa ciana 21. Principal akahũrĩra thimũ na gũkũ na akahũrĩrwo thimũ na gũkũ, na nĩ ndĩrenda ciana ici ciothe cirĩtuĩka kĩndũ. Na togia kũrĩa tu ciana ici igunĩkaga nakĩo, ĩndĩ nĩ ahotete gũthomithia amwe yao na makahota gũthiĩ nginyagia university, ũteithio wake mũnene ũkiuma kũrĩ makanitha matiganĩte. Wangeshi oigĩte ndigithũ yake ndĩrĩ yaniara maguta na ikũmbĩ rĩake rĩtiagaga gĩa kũhe ciana ici, no thĩna mũnene ũrĩa ũmũng'etheire nĩ kũrĩha thukuru ona gũcenjia mĩtugo ya ciana ici nĩguo ahote gũciranĩria na ciana iria we aciarĩte. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ndahire mwana Hope ngĩmũruta street-inĩ, na rĩrĩa ndamũhe Hope ndamwĩra atĩrĩrĩ, baba wona wohĩga-rĩ ũgatuĩka mũndũrũme na nĩ ũkagĩa na ngari yaku, ti wega kũiya na ti wega kwenda kĩndũ kĩene, tondũ ũkagĩa na indo ciaku icio cina mũndũ ũcio ũrathiĩ kũiya. Koguo rĩ mwana nĩ ageragia biũ agakorwo nĩ eka wega biũ. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ ona ũtarĩ mwĩre, mĩtugo yacio nĩ iracitetera kuona ona ũgĩ ciĩ naguo. Jamani, Kiswahili chapoteza sura nikienda. Na ĩrĩ ta njĩra ya kwandandũra ũtungata wake, Wangeshi nĩ araikia ihoya kũrĩ thirikari akĩenda ateithĩrĩrio na mbeca nĩguo ahote gwaka, kuona harĩa maraikara nĩ hakunderu mũno. Ningĩ hoya thirikari ĩtĩkĩre tũgwatanĩre nao ciana icio nĩgetha, tondũ niĩ kona nyone ũteithio wa kũhota gũteithia ciana ciothe ciĩna age ya mĩaka 10 gũcoka na thĩ, gũtirĩ mwana ona ũmwe ingĩenda kuona street-inĩ. Wangeshi arauga we ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ, tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwatio, na nĩkĩo tũramũkũrana ta mũtumia mumandũ. Na nĩma mũtumia nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Tũgĩkũngũĩra kiumia gĩa gũkũngũĩra atumia kĩrĩa twaitĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkũngũĩra mũtumia ngatha Miriam Wangeshi ũrĩa ũhũnagia nda 48 gũtarĩ mũndũ ũmumaga na njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV mwena wa Mwiki Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Gathogo.